turacokia ngatho ni conduct ire turonire ya aikari a Kangari kuiga thayo na kunyita mugeni ucio na njira njega muno. Undu uria turanotire na njira nene, Mheshimiwa Raila akinya itura ritu ria Kigumo ni arokire na atongoria athure kuma matura mangi, na ni mararirie miario imwe yao iraturarakire na njira nene, mararia miario ingiratumire ithue aikari a Kigumo tugayukane. Twenda kwihoya ta atongoria turenda kuiga thayo thiini wa gicigo giki gitu. Going forward, atongoria aya metekire moka gicigo gitu kia Mount Kenya, toria maroiga mararehe mutongoria Oregani kana Raila thiini wa Mount Kenya ndio ajifunze kukwea mlima. Tunamuomba kwa heshima, wakifika hapa tuweke amani na maneno ya chuki tuweke kando. Ni turakena na tugacokia ngatho ni undu wa uguo Mheshimiwa Raila Odinga arokire na arakinyitwo geni na arakendia sera ciake. No he undu umwe turarega Kangari, turi aruti a mawira, turi atwarithia nduthi, andu othe a Kangari twina o mundu ena itua ria ngoro yake, no tutikwenda kugayukanio ni siasa, tondu wa mbere andu a Kangari ni twendete thayo muingi muno, na nginya ona riu no turauga tukwenda thayo. Koguo undu uria tungihoya ithue ni ati Mheshimiwa o wothe ungiuka oke kuhoya kura kana oke kwendia sera ciake, oke na thayo na oke na kihoto, tondu mundu murathime ni Ngai ni murathime na mundu mwamure amurirwo tene. Ni tondu ni tukoretwo tugicererwo ni ageni mwanya mwanya, ithue ni tutuite itua na ngoro na tukerana twi hamwe tunyitanite ati ni wega mugeni uria wothe ungikorwo akienda guka gutugenera guku gwitu Kangari karibu muno, na aigwe ari guku mwera kame muno guku, na angikorwo kurehe siasa cia thayo tukaigwa ni tugukorwo tuiganeire muno o toria Mheshimiwa itu Bwana Raila arokire muthenya wa ira ni turakenire na turauga ni wega, na uguo noguo tukwenda na noguo tutuite ithue ta andu a nduthi a guku Kangari na Kigumo yothe tukanyitanira twi hamwe ati tukwenda uria wothe muthamaki uguka kuhoya kura guku gwitu gitaru giki gitu oke ena ngororo iyo na muoyo ro ucio, na ithue tutire na mbara na mundu ona uriku kana uriku, ari othe meguka ithue ni tumerite karibu guku gwitu Kangari, karibu Kigumo yothe, na ni turikenaga muno hindi ria muguka, na ithue tukwenda ari othe moka magoka magatuhe uhoro wa thayo, magoka makahoya kura ciao, ithue ni tugetuira matua kuma haria ngoro ya mundu iri, twituire matua uria mundu ekwenda. Tutingirendire kana nie ndingirendire ta mutongoria wa Kangari kuigua kiundu ta kiria kiahanirikire keno ni undu wa andu mokite ringi kwaria uru. Koguo nene kiundu roigite ni nguthie kuo na thikiririe niguo ngoro andu mekwaria uru njuge gutiagirire na ndegere oro hau. Koguo ni ngukienda kuga andu aria maroka ni undu wa maundu ma siasa, wona moka ni matige kuka na kwaria uru, tondu hindi ya mundu arugama mbere ya kirindi na akaria miario ya gucambiriria kana kuruma mundu ucio ungi, raia nayo iri uri ungi iratikio horo ucio. Koguo ingihoya andu aria maroka makaria, atongoria aria marenda ite icio nene tutire twaigua handu marugamite no kaigua mundu akirumana. Koguo andu aria mara MPs na muno MPs aria marungurwa makana me thutha wa andu wa mamoimaga thutha, acio nio marakia mwaki. Koguo taira hario mundu rendire kwaria no ningi ni aragicungire miario kidogo, na ithu to ni turakiaritie ta hakwa ni ndiraritie na andu akwa na ngamera mareke mundu oke nearie tutigirwo tutue matua maitu, no guo niguo turekire. Na ona riu ningihoya ona aria angi marenda ite cia president moka o uguo acio marokite ira maraheirwo security, maraheo thayo ni andu a Kangari, moke tukumahe thayo na support na tumathikiririe nginyagia marekie uria marenda kwaria, tutigirwo maundu macio mangi tutue matua.